Thikũ ithatũ thutha wa thogora wa maguta ma ngari kwambatĩra na ciringi 5, ene ngari cia ukuui wa muingi nĩ morĩtie Akenya meharĩrie gũkuua mũrigo ũcio. Akĩarĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa ene matatũ na rũhonge rwa NTSA, muikariri gĩtĩ wa kĩama kĩu Simon Kimutai oigĩte matirĩ na wĩki tiga kuongerera thogora kũgitĩra sekta ĩno kũharagana. Nimeambia members wangu, ikifika wakati mumepiga cost accounting zenu, eka hizi senti kwa abiria, it's common sense to pass a cost to the consumer of the goods or services. So guys who are using matatus, brace yourselves, there would be a hike. Nyongerera ĩno ĩkũringana na sako cia matatũ kĩũmbe riboti ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na kĩeha kĩmako nĩ Akenya makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ mũritũ na rĩu ũrorete kũritũha makiria na gũthinĩkania aingĩ ũkĩa-inĩ. Let the consumer climb to the hill or to the tallest building and scream, so that those in authority realize that they need cushioning by those subsidies that should make them pay less. Thirikari ĩciria mũndũ mũni tondũ rĩu ona maũndũ mongererwo akorwo rĩu nĩ toguo rĩu afya nĩ ongererwo. Andũ arĩa mokaga wĩra mĩcara ndĩrongererwo. Ciĩbaro iria angĩ marutaga itirongererwo. No maũndũ no gũthi marathiĩ igũrũ. Ngĩrora bei rĩu ona ta irio ona tiga rĩu ũhoro wa afya. Bei ya irio nĩ thiĩte igũrũ mũno. Maica me igũrũ biũ. Maguta ma kũruga, mĩtu tutirahota kũgũra, ciana ciĩ mĩciĩ tutirahota ku afford indo ici nĩ tiraingĩre cukuru. Rĩu fare nĩ weyo, rĩu mũndũ ararigo kana nĩ thukuru egũtiga nĩ wĩra egũtiga kana nĩ gwĩka atĩa gwĩka tondũ maica macio na mbeca iria mũcara mũndũ ũrĩa arona ndarahota ku afford. Njuge nĩ makĩte mũno kũigua atĩ ngari cia transport kana fare nĩ yambatĩra arĩa tũhũthĩraga matatũ gũthiĩ mawĩra. Kimutai oigĩte sekta ya matatũ ĩtuĩtwo njoku nĩ honge cia thirikari makiria NTSA na borithi ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩrutĩre ya wĩra, rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra na mawatho matarĩ kĩene ma kũmagagia. Policemen are full on our roads and they're not enforcing the law, they are collecting revenues for themselves, and this is quite open. Am I lying? It's there. Each one of you know what is happening on our roads, but we are just burying our heads in the sand, and this is happening. Next time what will happen? They'll come to your house because it's a ring that is being it's an extortion ring that's coming up. Tiga thogora wa igũrũ wa maguta na kũhahithio nĩ NTSA hĩndĩ ya mũngũrũrio wa ngari, Kimutai ahithũrĩte maabitha a traffic makoretwo makĩmabora na kwamũkĩra mahaki makiria ma ciringi mirioni 16 oro mũthenya kuma kũrĩ amemba ao harĩ ngari 80,000. Our policemen, traffic policemen on roads, they must be patriotic. You can't leave the country to go into this. You don't even check if a matatu is stopped whether he's carrying a bomb. There is no matatu that goes by the day without giving out. The least it can give out is 200 shillings. We have, if it is 200 shillings per day, we have about 80,000 matatus, and none of them when they're on the road can go without paying. They do pay, even if you're compliant. Kiama gĩkĩ kiugĩte hĩndĩ ya mũhahithanio na mũrĩano nĩ thiru makĩhĩta kũhĩtana na maabitha arĩa mararogota mahaki na gũtũra mĩtũrĩre ya gĩkĩro kĩa igũrũ nao ene ngari no gwĩkonota na kwĩnyitia mũthiori makĩrĩha mathirĩ. All traffic policemen don't use Land Rovers to go to or police vehicles to go to the road. They use their saloon cars. See where the policemen are. There are several vehicles parked on the side. We are financing their lifestyle. And yet they are employed by, and we pay taxes for them to be employed. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ.